cia nuclear makauga matikwenda nao are makauga Israel ni muri no mutienda nginya kuga riu maundu macio mothe ri icio ni undu inya muingi cia riri cia global politics na riu tondu wekaga no wagweta maundu mau mana kuu njari hari icigo iria irenda kuhurwo kana ni ciambitie kuhurwo imwe ciacio kuria kureciria matharaita mau ma nuclear marahuthikira na guri kumwe kuratuika ati ni kurabatara bomu cia batara kana cia hinya kuma America niguo ikorwo ikirekio na hari uhoro wigie radiation gucina kuria kumana na miruri ya nuclear hihi hari undu ingituhutia twi guku turi kungikinya ati tariu iyo hari weretwo na taz ingihurwo very good riu ri he maundu meri hau na ihenya muno gwikitio guo githe ndona America no iratisha no menya America ni ally wa Israel thinure umwe turona ni America makinye handu Israel mamere tuteithie no menya nao America mangigutha kuria Iran no makecokie one ni thina wa dikwenda kumita that world war that may be a bit long stretch no maburui maingaingi ni mekuingirira mokoke bare yo ya Iran na maburui mangi na Iran ri ina ally na mauge ukaimundeithie ha ucio no abere escalation yo ni abere turona no irehe thina no akire ni uguo auga nyamu icio ciothe cia nuclear gutire effect ita gutukinyira guku one way or another no wae kuigwa directly at fumes kana ki for no do distance no the impact ya bara yothe anywhere in the world ni very dangerous to Kenya ni undu ma import ma twika ma export ki yothe horo wa maguta na andu ciothe maundu macio mothe ni ma affect ka economy gathire gako kanyitanithetio gwa Africa haria America Asia iko ikindu kimwe so bara ti kindu kiega in short anywhere in the world either locally or abroad it is a very dangerous na no hoe muno America koro bare no ithirire hauri undu wikike secession ye kwori the better no yathi na mbere mu America kana no Trump no we no muthenya umwe tu asaine order na Israel marauga matingitigithiria haithara italia nuclear ritigetie mwaka umwe na matingitikira ririke kuria hai na nikionire ha Israel makigutha andu 20 that was a very big hit that was a very big adocho lele iguthani nende muno no Iran ireka we iragujia manyumba kuguithia irahura nyumba na diwe nike aya matahota ku intercept you know this kind of thing is a very complicated thing na mu Israeli ndahotekaga riu eterera wone kuratuika ni gukaira okaire riu ni nyamu marathondeka riu ningi riu koguo ri escalation yo tijega no twende kuga na wale ni marakiuga Israel marakiuga inyumwe na nyamu marathondeka nuclear no na wa makauga Israel ndiri yasaina nyamu ri yaki yo horo wa nuclear na andu othe moga mena cio no ndaigwa riu we na hinya rungendo rungi akona hinya riu ni muthako ucio wa itago global politics is very complicated ohoro wa mahinya mathiria nene ni ohoro ko muritu muno na Iran maraugire ni maritie na Pakistan ndungituguthana nuclear ni magatuguthira ni magatugutha haya kiria kauga ukaigwa ureuga he mundu he president wete Thailand the axis of evil ni kuririkana so ni kandu gakwe tugaithugundwo ni mwena wa Israel na America about Iran koguo ni maundu manene muno ni maundu maingi muno no uraugire ni Trump araugire ati no which country mundu araugire ati ni mathaka Iran yegwiko uria Saddam wekiru that is very serious ona Trump onake ni araririe horo cio arauga ndamwirire musaini deal tutigie horo uyu mutirenda riu mugusaina hindi hatari kindu that is the point those are the issues in the international ni wega kugweta uguo andu ni andu ngi maiguite mioyo na muci cia guthu is a very bad loss but we hope that all will be well na tukirikia horo ucio Iran matironaga undu ni uriuka umenye kwambiriirie na Gaza makini na Hamas tugithie Hezbollah kuria kiria Lebanon riu Houthis magathie proxies magakorwo marathie makenyihagio so by the time marakorirwo matire na andu mangi mateithia ucio ni mubango kwetwo iho kuma hinde Iran yetirwo access of evil ni kamubango kwetwo kiho on order the moka ginya ma president mothe ma America no na riu uguo no riu makera atiriri Israel ajiriria we ajiriria ithu tugucoka so rikandu akwo tugagibangwo agithugundwo no menye mambire kugutha the 20 senior military officers andu ari othe meno horo cio wa nuclear program nio mambire kuguthwo na ma scientist mothe mari handu ukuririkana na nikyo meno ro mwingi muno gwaka ni kandu gabange na nie ndigwiciria Israel ndingia barete kurikia nie ndi niki there is something I can tell you Israel ndingia barete kurikia na malai maona kigiothe it's going to be a very big bloody thing koguo na my thinking ni uria njui Israel na America manyitana unfortunately no mekire Saddam unfortunately it may go that way it's going to be very bloody of course it will bring tensions between
Christian na Muslims, Yes. that's another issue. There will be a lot of implications. No rimweri, who is the headmaster of the world? Israel thinks it is with America. Yes. And so when they say you have nuclear, Yes. you either sign the treaty to withdraw, Yes. or you go. That's it. Okay. It's a very interesting area. I'm studying educated peace and conflict studies. Yes. So it's something I'm following with a lot of interest. If biashara itu ya macani Iran ni aguria macani hii tu kwa affect na gikiro kihana nito ndakwira atirire ndeke nguire no twi haha the all ikro enyithanithitio one or another. I can tell you nona kaundu kanini haha Sudan mwicitie ni matharaita turorania ri macani bakigo matikure macani haya mundu wa Murang'a uka affect wewe ureciragia we ndui no horo wa maundu wa matharaita maria maruma guku makiendagio na kuka no rendia we ndui no macani maku ni meka atia ni ma affect just in a small issue. Iran is the biggest, one of the biggest importers of tea. Leu maundu maingi meguthi manyitanite koguo don't think need ira hwaide athomaga uhoro wa impact ya kure ya maguta no ni kaundu ya utukoro ha ningi muigwe hi ni undu wa bara ya Iran ri maguta ni mongerereka so it's a big issue na no magatuko tugifara maundu maya tuone ya guthi na mbere other ici ngethi nyingi muno ndeka mundu kuma na Ikuru ni ndageitheka muno niega kuria kuhorerete tondu ni maingi no ni twageria kuhe andu mwihoko na gitaro gitu giothe aria matuthikira gitaro giothe kia Mount Kenya na aria matuthikira nja wa bururi niki twitikie Ngai Kamaru augire kiga undu wa ma ni uthingu wa mwiri na gwitikia Ngai na aria metikagia Ngai matihotagwo uguo tu rwimbo ruo ndathikagiria hwai thutha korora maundu ma mothe me bururi uyu twitikie Ngai ndathikiririe rwimbo ruo rwa Kamaru na uga aria metikitie Ngai matihotagwo ni ndenda andu aitu mwiyumiririe niki please andu aitu tutigakwe ngoro na nikio twi haha ithui tatongoria kuka kwe andu kumera ati andu aitu ni kwana no riu undu wa mbere ri reke tuko twi live twetereire ki haria rucio tuko twi muoyo twitikie Ngai ona twanyarirwo na maundu maingi mathi na mbere maingi maundu maingi mathi mataratari moru muno reke aria Ngai egututiga twi muoyo ri ko twi kindu kimwe tunyitane na tukona muhako tarania kwagira. Thank you ni thank you ni undu wa kwamba gutumia nja wa bururi please tukakimenya na kuja kuhana tota guikara tukakuna kunekira huko kuna tuti ule kura gariwa utaumagaraga ugaga no nyino rugaga wega na riu kumagara thiku ici to nginya uthie na maguru ni uguthie na meciria no magathi na meciria ini yes na ni ngatho muno riu ndira tucoke guku bururi-ini no tutanacoka twambe tugie na rianirira rimwe ria wonjoria na mwiroreri ucio ni ndagitari Peter Mbae uyu ni mutaaramu wa mwathanire mwega ningi ni mundu higireire maundu ma kwithingatithia thayu na ni twetereire Peter Mushendu niguo tukorwo tugigithie na mbere na ndereti itu no mbere ya Mushendu agikinyite ri reke twambe turore biashara hanini na ni ati Kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Kambuni ya Farmhold Ventures Limited ino ni kambuni uhigireire maundu-ini ma wendia wa migunda na uigiriki wa gikiro kia iguru ni iragwitira mugunda wa Ikatini Gardens. Ikatini Gardens iri ndagika 10 tu kuma tauni-ini ya Matu. Tauni ya Matu ni tauni ikurite na gikiro kinene muno na iri barabara-ini ya Thika guthie Garissa o kilomita nini tu kuma Thika. Ni kuga ati mugunda uyu wa Ikatini Gardens uri handu hakuhi muno na Thika na tauni ya Thika. Broti ya 50 by 100 urenderio na muigana wa shiringi 230. Broti ya 50 by 100 urenderio na shiringi 230. No ndo wa mwanya ni ati mugaru na kuria kungithio karuta mbeca ta ici ugacoka ukongererwo mbeca ingi cia marei wiragwo ni mataito na maki waruta shiringi 230 niwe gwatira broti yaku ya 50 by 100 tondu na ndugetio mbeca cia kuruta title deed yaku. Ungienda kugura mugunda munene makiria 50 by 100 no wende kugura hihi quarter nuthu eka imwe eka igire uguo icio ciothe no korwo kigwatira mugunda-ini wa Ikatini Gardens. Ungienda kumenya maingi megie mugunda uyu macerere kuria Ruiru Town Doctors Plaza gorofa ya keri mari kungethanira na bengi ya Cooperative Bank kune kuria mwena wa Ruiru Town kuria Thika na kuo mari nyumba-ini itagwo Maisha Heights gorofa ya 3 na mangethanirite na nyumba yo ikaine ta Thika Bazaar. Kwaraniria nao hura thimu ya Farmhold Ventures Limited 0704 000 0704 000 ugo ni kuga ni 0704 000 Farmhold Ventures Limited aya maraguteithiriria na njira iria yagireire kwigwatira mugunda waku. Mugunda ucio wa Ikatini Gardens wi ndagika 10 tu kuma tauni-ini ya Matu. Na tugicokereria thiini wa studio ndakwira tunyitaniire na ndagitari Peter Mbae na nitugukorwo tugitanya Peter Mushendu nake ni ukorwo agikinya. Ndarora ngathiti cia muthenya wa umuthi
cirario horo wa maundu maria mahanikire muthenya wa ira na gaturu ka maundu macio ni kurathwo kwa mwanake umwe aretwo Boniface Kariuki uyu ni mwendia wa miariro tauni endagia migathi ati haria Kencom na commercial no muthenya wa ira arecirie tondu ni mirurungano reke ngarurire biacara nyone gia kuria na kwendia mask no aracamania na muthigari umwe kuratuika akoretwo ceceni-ini akamukunji turona mbica-ini akimuthoria handu erugamite akamuhura rithathi ya mutwe hatari undu ekite yo gaitureke ngwire atiriri niĩ ndĩ na kĩeha kĩingĩ mũno na nĩ ũndũ wa ngia mũno rĩ rĩmwe nĩ magũkoma wega na ũndũ ũcio nĩ ũngiĩte mũno ũtukũ tondũ rĩu rĩ nĩ twauma rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkire mũthigari nĩ athiĩ akora mũndũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ areka ona actually biacara yake nĩ hĩndĩ nyitĩte tondũ rĩu ndũngĩkiuga nĩkĩ arekaga kũu tondũ andũ othe nĩ marenda mask nĩguo rĩu amenyete atiriri maandamano maya rĩ nĩ ngũrĩra na mask nĩguo agathiĩ agakorwo akarathwo ritarari haya tutikwenda kumenya he mbica ciragithiũka gũtuĩka mũthigari ũcio emergency nĩ makimenyire no twetereire information tukora ituĩkire nĩ kũnyitwo na twarwo igoti-inĩ no icio nĩ rĩrĩ the same thing thigari nĩ menyerete mũno kũrathaga andũ o ũguo he mwanake wetagwo Dan Nderitu harĩa maandamano marĩa harĩa London handũ hetagwo Naikuru handũ hetagwo London arahoragirwo andũ kumĩra ũguo ũkaratha live bullet no kũraga mũndũ rĩu tũrona nĩ atiriri ha hena thina na urongerera thina iguru wori ungi riu nituma thina uria turari naguo wa Ojwang eto icio ha ira twari na uri ha ni Ojwang niguo haya muthigari oni mwanake oni arathwo na nie ndiui no as a trust night gwicha report ile ceu maga kuria Kenyatta kero ta thaa thita kero ta thaa ithano thaa thita kwa tuikaga ICU ni guthondekwo rathondekwo ndiui no thakame ira mwanake ucio raiti ni nyingi muno na ndiui kana bullet ni raumire tondu kure kuiko ndiumite mutwe na thakame yothe raitirwo riu njugi atiriri ogitu ni tukwenda turanie na ni ngiuka ndeciria atiriri undu uyu no muhaka thaici twaje ku engage ICC no muhaka twaje ku engage ICC tondu no muhaka tukona kione no muhaka tukio ratho tutikurira andu angi makirira tatongoria ri what are we doing gorogwo ndimwandiki wa mibango kuria kiama kia DCP na maundu mothe makotumagithi na mbere ri ni twandikite already we have documented maundu mothe ma borithi maria mareka ni document twaje na mbere na document ni turenda twakinya handu tumane ani officially ICC na turi ICC amba ikura maundu maya tondu turete githurano na maundu ma mothe ma ugukuhotomia ihoto ciao mundu ri ciata guthi ciongererekete twi hamwe he twakiuga atiriri maundu meri one turenda muthigari akinyo igoti-ini umuthi uri uroragire mwanake ucio sorry urakira munathire tutiyo uhoro wake twakihumbu Ngai no ateithie Ngai no athani no eke atia no amucokie na uhoro ucio othe ugithi na mbere tu ni hindi agitinda thieta no akeri DIG hau ni uhoro ri tikorira hau turokite nundu wa DIG anake mari fara nundu wa DIG ugu mundu angiuga ati ndatiga kwasa haria arekire mistake ni kuwa ni ndehera na ndatigira mundu wira wagithi gucera te mundu thiete gucera kiuga ati ndathi gucera ni ngacoka kiuria kiu ni kireyumiririe na njira njuru muno ati no arandikeire tondu nitawe uraki niwe mwene nitakuruga thi ndathi gucera na deputy wakwa ekethiage na mbere ni ngacoka he kindu gwitao ni arizaini aumeja tondu hindi wathi gucera ri indu gicokaga atio hindi wathi gucera indu kihuraga thimu office ukagona na fairo ngi ndatigite hau ri mumenyero ra mukumika andu maruga mundu ucio a step aside na twacoka tukauga aipo haraka uguruga ni reka ni eka ngei no akenya marauga atiriri mundu ra urekwirwo wina the highest political responsibility ni DIG akinyo igoti-ini hau ni ho akenya marauga one aume haria wega pio kenguire mubango no ukorwo hana u ambe acomoke uguo athiururuke mieri iri ndu ndarizainite mini no na gucoka ri ndakanda kwa point wa fresh no ukaigwa ati ni akatia na umenya andu mangithi mafurimo na metikire na kuria ndu ura guthiaga na mbere andu mathia meritwo wetikire uguo ukaigwa andu atatu na ni metikira na ni manyitwo ukaigwa kweli ri hena andu metikira ni mekire undu uriku koguo ndana thina hau ni hondu marauga atiri mundu wa Ngai twauga atiriri ikaraja resign wega niguo wehererio haria biu na mundu ungi aheo wira waku uguo niguo system itarenda nikiona irathakana kwimatira abokinyukie nja ni ugacoka na ndakwira o mawa moje DIG agakuma kiugite no agacoka kugite no agacoka riu ri njuri atirire wa keri turona riu kaundu kangi very scary ti borithi riu
ni anake maroyo goons maroyo ni thirikari na haha hatire ati nganja turite in the public domain Sakaja ni raugite utanikuta town niguo na last time mari hwanini nukuririkana na tuika ni mahadete ngari bauma very organized na last time makianja kuga uria maruta wira mwega na ni kurekwirwo nyenda kwario guta mutongoria very deliberately ni kurekwirwo ngari ira ciacinirwo ciaumite Grogon to ni cietheriirwo genzi ni mamenyire hari ciathondekagirwo na ikirehwo hau na igicinwo haya kiuria ni giki nikio ndirauga ha ni tukwenda tukire tutigukira ringi tondu twathi uguo violence begets violence thakame itanaga niguo nikio ronire Ojwang ni oragwo no borithi it is very serious hatirari ndui no uge ni andu aikagia kundu maratenyeretio ndui muno agitine borithi akirathe thutha ukona ni kinu ta shaitani uretia thakame tondu ni kioheragwo violence begets violence na blood ni thakame ni itanaga nikio na murathi gwitia horo wa Ojwang mukoraga mwana kio atari ndekite atio arugamitio u na weri to ni hardcore onake ni mo street rakiuga muhituke inyui atio le mundu ucio wa mask hana mundu wa media ito weri ara provide essential services ara provide essential services mahote kuhihia no gwiciria riri uria ndathomire ndirona ri ni marakarite tondu kwi umwe wa uraguraritio muthigari au hau mbere aragurario maramuoha na mamuikia ngari riu gwiciria maronaga mundu wothe ahana ki ta ndura mekiria no makakumenya uti protester ni mundu wa mask arendia is offering essential service gitoro ngithie handu anje kwendia mai riu no arahurwo na matharaita macio no kiuria ni giki riu warora muno no warora uria andu aya angi mararia a uteti in fact mararia uru muno magacogera andu kurakara makiuga niki murathite gibarabara ebire njoge undu wa mbere na nie ndenda kuhoya no makatukinya handu Kenya ino andu magokira rucini magebanga makaja kuina nyimbo cia kigoco na nyimbo cia ane arorogani ngo marabetie nigo ndirauga magirirwo uguo mena fetera nginya hwaini makinya ri meokinuka he mundu guthikua ndenda gwikate borithi tuku mai kama ndamano tuku ngithi matithiraga 6 niguo it is possible to do that na no Kenya metekire koguo ni no twenje kuria honge cio thuthuria ile tokwa piru moke maje gwika uthuthuria maya twathi na mbere na gukira Njoroge twathi na mbere twakinya kuria mbere ndukamya niki gako giku ndenda gucokia thutha hanini no wakorwo wagweta ati ni muna document ta DCP kuria uri Secretary Economic Affairs Planning na ni muna document maundu maria marathie na mbere ICC igututeithia atia ni undu wa riri ICC kaguo titha ici ithiaga ndikirora maundu maria manene ma genocide displacement no he kindu itagwo early warning signals okay mathomo ma peace and conflict tugaga atiri ndugetere kindu ki happen ndukanetere 27 niguo tondu tule wathire 2007 niguo uria maundu kahora ciugo meario ne tutaona ugathie riu atwera kuga ni riri walk with us he kaundu gatathi na mbere Kenya na twotio tukunengera nginya other African presidents mabũrũri mothe mathi tumere rorai Kenya uria kurathi na mbe niguo riri tondu no ugia atiri wone atiri kaundu gakarathi ri kwa gukorwo andu aya mathi na mbere na kumicio gutire maandamano niguo gwikinya 27 andu magurite guoya twi hamwe niguo wathiura gwathie koguo uria twenda kuga ni riri nonire ta undu wa mbere uria matitumuraga the second deputy president Rigathi wa Gachagua kundu guothe okay riu ni borithi nona mundu ni oragwo hau marurungano thina waguo ni ati ni thirikari iratumirwo it is very dangerous thirikari ni iratumirwo na kuhoya nyanake thibu cia kurugamia cia kuhura andu aria marandamana it is very very dangerous turu ni thirikari against its own people nona hele no ugie ni thigari na kigiothe ni anake na it is clear sorry ni governor Sakaja ureka wira ucio gatheti ya The Standard ni mugwetete he clip ha tutiaragia maundu tutoi he clip akiuga mutarikuta na akiuga last time ri ndiamenyete no this time ri ni mukagora town na muteithiriria wa mutongoria wa bururi nake mari hamwe akiuga ntwa kuherutha it is getting very very dangerous koguo uria tugwika tutumira njia ciothe cia kiwatho including petitions thini wa igoti tondu no muhakandu matuike responsible anything that happened na maundu ma mothe no magaturugamie na reke indi mwiro ndumwe reke no nyende kwira let me tell you na ni ndia agiuga it is very sad andu makihoya thirikari uria maturagia maru twakiri okuo ni njugato ni twari ku
ugaturia maru ugakiuga gutigathi na mbere no kuringa clips cia thako you know makiuga haca tutigetikira ringi gutumira borithi uru maandamano nuona tutigeka mugaituria maru mwakihoya kanithai mukene nyimbo cia kigoco niguo yani what happens and I'm asking myself this question mundu atwika in power uka discover wait a minute ndina borithi at my disposal ndina tear gas ndina jeshi niguo ndina cero ndina handcuff uka discover suddenly atiriri wina uhoti uria wina mauhoti mangi maingi muno magwika uria ugite ndugeka na wehitite ndugeka suddenly no I want to say this in a nutshell we don't know anake no ndo amutureta anake na ndaugire hindi ingi Gen Z matieta gociana Gen Z ti ciana they are young people andũ acio ona ũngĩhota kũmanyita physically ndũngĩmahota kũmona macemanagia ũtukũ andũ 20 mũcemanio wa X magacemania ũtukũ na makarikia you cannot bare no wageria kũrũa na ciana na anakeri na andũ young people na youth na millennial ndũngĩhota nayo icindeirwo tene mitandao-inĩ haha urona tu kionjo but the battle is done you cannot fight na aikuru witikitie Ngai niwe wakuheire utongoria na niwe wakurathimire na niwe wititwo utransform Kenya uragitumira hinya nikikũragana kai Ngai aroka the same sentence Ngai nokire undu umwe the same sentence Ngai niwe wakuhe mwito na thakame kai Ngai no uretia thakame na no uracina cira kweli turi hau ri andu ane maracokire maragera mbica ciku makiina makira governor Sakaja Igwe nä rĩtwa rĩake Nigeria kuga muthamaki na magagithie na mbere na kumwena twaruta wĩra na tũtirametigĩra nĩ moke rĩngĩ kwĩna responsibility kumana na mĩario ĩno ya ownership tũkũhetwo wĩra nĩ ng'ania kwĩna responsibility angĩkuithio na hihi nĩguo kuonania mũndũ ũngĩ wĩna rĩciria tarĩ maũndũ maya nĩ maumĩrĩte kũrĩa Kakamega mwaka mũhĩtũku nĩguo gũthigĩrĩria maũndũ maya matikahanĩke nĩwaria wega ũtukũ wothe twaririe nĩ tũkona timu itũ mwena witũ wa arĩa tũko mwena wa ng'ethanĩri nĩ tũkona mawakiri maingĩ muno twarite nginya utuku mararwa mone niki mangitungika you know tondu last week ri nonire nyamu ciathia ng'enda-inĩ uria mararaniria kuga nĩ meka wĩra mwega rĩu ira ningĩ ri hena connection na ona clip yo nĩ njiganu iyo clip ri iyo nĩ njiganu he kaũndũ tũrenda gwĩka tũtigũtigithĩria tũgũtũmĩra njĩra ciothe cia kĩwatho na tũigithie Ngai ndatwĩtĩkĩtie gũkora andũ ũtukũ tũkiũragaga ri Ngai ndatwĩtĩkĩirie gũtheca andũ ũtukũ tũkiũragaga ri ũrĩa tũrenda gwĩka tũgũtũmĩra njĩra cia kĩwatho nĩ tũrathoma clip ĩyo tondũ onake ri nĩgũthiĩ goti-inĩ auge ũrĩa amaanishaga tondũ we cannot continue tũngĩthiĩ na bũrũri Kenya gĩkonya mwĩtarĩ na watho ũrĩa o mũndũ eciria kĩũndũ ageka ri then we are going nowhere. It's a very very sad story. Okay. Haya na tũrĩ maũndũ-inĩ macio mũnene waku kana mũtongoria wa kĩama gĩaku kĩa DCP nĩ erega kuga Kanja we no gũikarĩra rũhiũ rũtiwe wĩna ruo na ngĩgeria kuga ũhoro ũcio rĩ nĩ hau tũronire marũa ma mũndũ gwĩtwo DIG handũ ha kwandĩkĩra mũnene wake tondũ Kanja nĩwe mũnene wake kana andĩkĩre National Police Service Commission amere nĩ ndamba kwĩyeheria nĩ ta kwaria araragia rĩu wacoka warora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ ta borithi maramũkĩra motaro kana mwerekera kuma kũndũ kũngĩ mũgarũ na kuma kũrĩ we rĩu ũndũ wa mbere mũthuri ũcio nĩ ndamũiguĩra tha mũno IG nĩ thikũ maratara aritae nĩkĩo ũrona ari hau tu riu wakinya senior uheagwo gĩtĩ nĩguo gĩthiĩ ũgĩthiaga na mũno nĩ marekwagira ũyũ turauga ehere niwe ũgũka no ũgũcoka ho atuĩke IG ũyũ DIG nĩkĩo ona matienda kũmũrekereria no niĩ no ngwĩre ũmũthĩ mũthuri ũcio gũtirĩ ũndũ na tũtingie ũcio na tũtingĩmwera mahiga kana tũmwĩkie anything tondũ gũtirĩ ũndũ aramenya sorry aigĩtwo nduma-inĩ thirikari rĩ kengwire hanini ri hena aria makorwo me na federa age maiko maria nene guku no hena ni hakona second layer of the power na it is very clear in this government nona tiura wa tuka waziri thio rute wira nditwarikanira thio thondeke mawira ma mothe uruke no haha ri ni undu umwe wa na ndego guo very conservatively no hena andu angi marapuru na nitumoi uti mundu toy hena andu ngani oneka handu ucio niwe kuga na uria kuga ni guceria riu hena kaundu kai kathi na mbere uguo riu no makonda study system cia mothanire riu ukona maybe ona Sakaja no akonera oimo ukira IG okay no korwo ati OCS kana OCPD wa Nairobi ni aroi more about the entire thing ukuri IG that is ekarite hau uguo tondu wani aramenyeka amenya muno
yahota kwira andu angi na second mauga ati ni thiku ciake ratara athi retire mekira mekwenda gwika. It is very sad, but that's the state of the nation. Ni tugucokereria hau niguo turore ni tuonire uria mundu gwitwo Kome athire kuma wabici ni undu wa mirurungano tuorore kana giko gikia muthenya wa ira no gicungiririo na mundu gwitwo Kanja tondu responsibility irarikia nake gukorwo akieherio wabici no na gitio kinene twambe tunyite ogeni mundu gwitwo Peter Muchendu. Uyu ni governor wa kuria Deia, the Duke of Deia. Karibu sana. Thank you muno. Abere nyambe njuke muhera ni gucererwo hanini. Karibu. Ndagia na ga traffic uguo goka kanyitanite. Kakuingira hare expressway ni ndatera tumatha. Okay. Na ngicoke ngigeithie mwiroreri na muthikiriria wa Kameme TV na ndikire mukenu kuria Deia andu ni gapiu no kaheo gakirokirio uguo na twana no ndaike ngi gwikorwo gathiete. Good. Yes sir. Karibu sana na turamurika maundu megie mwathaniro wa bururi kwa ihinda riri na ni twakorwo twamurika maundu megie gatheti ciothe na maundu mana turionire muthenya wa ira giko kia mundu rume ogwitwo Boniface Kariuki akihurwo rithathi ya mutu atari undu areka na turacoka turona makiria ma andu 20 ni marakorirwo makigurario ni imaramari na hetwo wira na ange maratunywo indo itangitarika na nduka imwe irakorwo igituo. Hii muonere waku ni uriku wa maundu wigie muthenya wa ira? Wa mbere on the onslaught ni kwamba gukumithia giko kiu kia mundu gwitwo Kariuki ukorwo akirathwo na ni njiriga hĩndĩ njiriga haha ni twaritio horo wa kindu gitagwo excess force ya borithi na ni ngwamba ngiuge no wega tondu mundu uria uragituika ni arekire uguo ni muikie ngono na ni egukirumirira mutaratara uria tukiigite wa Kenya wa watho wa gutwarwo magoti-ini no ni wega kuga ati that force ya demonstration kuhuthira force thiini wa demonstration ni giko gitari kiega na no muhaka gikorwo gigikumithio wega na no muhaka gikorwo gikirwo ti giko kiega kuma gwi Kenya Police. Okay. Having said that ni tuya ati kundu kuria gukorwo na thina muno ni undu wa kwanja andu aria ne biashara cia Nairobi na ni tuyi kinai na andu aria mahuraga andu mambavu ni matikaga advantage ya maandamano ta mau magoka gukingirira biashara cia andu na ongi appreciate ati borithi na ihinda iritu ria ku differentiate no ukire maandamano na no ukire guka kuiya kana gutua kiria kia mundu ni wega ni na ni I have called this na ndanoiga uguo tugie mabururi maria maingi Kenya ni ukorete ni kuri na maandamano maingi muno makoretwo magika especially kuma ria twageire katiba njeru ya tuheire opportunity ya kwiaria ni tukwendwo the Kenya Police the National Police Service ma establish the anti-riot police no gwire thiini wa thi city iria koragwo na maandamano maingi na muthenya umwe ni gukorwo na maandamano makiria maigana ni city ya kuria capital ya kuria gwitagwo France gwitagwo Paris no nduiguaga mundu uragirwo kana ekuo tondu ni mathondekete kitengo fulani gitagwo the anti-riot police unit wira wayo matrainagwo kudiru na demonstrators mutekuhuthira excessive force na kiu ni gitumi kimwe. Number 2 ni ukorete thiini wa Kenya Police ta miaka 6-7 guthie ukaigua case aga officer ni ararathire mwenzake ni ararathire mutumia. There is a problem psychologically in our National Police Service that needs to be addressed. Tutanathie muno Muchenduri. Yes. No ugati borithi ma establish undu wa kumenyaga kudiru kana mena hard time kudiru na gangs. Yes. No ni tureyoneire andu makuwite miti ya macembe. Yes. Matwaranite ha kwa na borithi na hari bica imwe mari haria barabara-ini ya Kimathi Street ugiuka kumera mwena wa Equity Bank maroneka ta maragitirwo ni borithi niguo gwathera magacoka makaumururuka hau no harabatara uteithio ngi wa mbere the politics iria twina cio muthi leke tuikare ta Kenyans tondu otoguo mundu gwitwo Baeda korera akiuga Kenyans ti andu akigu na ni andu mahuthagira hakiri na mageciria wega ni tuyi kuri gangs itumitwo ni andu aria marenda ku benefit out of this riot na matumago magoka ta riu kwa muhano ni wiriga kuona hindi ria bae ma round yake makeo kia DCP kuri nyanake ciokire ikianjia gutengeria andu which is not good tondu democracy ya bururi ni itikiritie mundu gukorwo na wiyathi wa guthie kuria kwenda kuga uria kwenda as long as wiyathi ucio ri ndunaingirira na hau niho tutenda kuga demonstrations iria cioka Nairobi ri
nĩ njega andũ makĩdemonstrate na kũheana kĩrĩa gwetha mateta mao na gwetha kĩhoto kĩao. No hĩndĩ ĩrĩa gĩatuĩka atĩ nĩ kĩaingĩrĩra mũhũri wa biacara ũrĩa wĩ Nairobi ũkĩte gwetha na nĩ arĩhĩte magoti na nĩ ekĩte atĩa, kĩhoto kĩu gĩaku kĩragwo your right goes as far as where my right begins. Na kwoguo rĩ twĩna rita iritũ mũno rĩa kũ differentiate. Number one, ĩyo nĩ mbica njũru mũno tondũ mũndũ gwĩtwo nĩ tũigire ũhoro wa demonstration gũtirĩ ũhoro wa gũkorwo na borithi matarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo uniform. Na therefore gũkĩona andũ mabuatanĩte na borithi makuĩte rungu, kĩu nĩ gĩko gĩbatiĩ gũkũmithio tondũ mũndũ gwĩtwo mũbirithi ũrĩa ũhetwo wĩra wa gũ protect demonstrator na wa gũ protect biacara ya mũndũ ũrĩa wĩ nayo Nairobi, abatiĩ number one gũkorwo ena uniform, ena rĩtwa rĩngĩmenyeka, and unfortunately so thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũndũ gwĩtwo rĩ, social media rĩ ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa Kenya rĩ, it is putting people's lives in danger. Na wona maborithi magĩkĩra nyamũ icio cigwĩtwo mask, nĩ maũndũ marĩa rĩu mũrona tondũ nĩ ũkũririkana mĩeri ĩthiangĩte nĩ kwĩrĩga gũ victimize mũborithi ona ndarĩ Nairobi hĩndĩ ĩyo gwekagwo demonstration iria ciĩkagwo last year, no mũndũ agĩthiĩ social media akiuga ũyũ nĩwe, mũndũ nginya ũtarĩ posted gũkũ Nairobi akĩanjia kũrũrio social media. Na therefore niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, we have to strike a balance. One, police must be responsible, and I hope mũndũ ũcio ũratuĩkire nĩ ararathire mũndũ gwĩtwo Kariuki nĩ ekuoerwo makinya ma kĩwatho na makinya ma kĩborithi kũringana na kodi ĩrĩa andĩkirwo nayo wĩra, tondũ we cannot allow police to be shooting people anyhow. Tondũ rũciũ ndahota gũkorwo niĩ ti ni affected, rũciũ ngorwo nĩ ni affected na nĩ niĩ ngakorwo district nĩ ngĩhũra maandamano mau, nĩ ngwenda kũgitĩrwo ũrĩa ingĩenda mũndũ ũcio ũraandamana ũmũthĩ ona akĩagitĩrwo, and therefore with the strongest arm possible nĩ ngwenda gũkũmithia gĩko kĩu number one gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mũborithi kũratha mũndũ ũcio na aratuĩka nĩ hũko ũrendagia gũkũ ũrokĩte gwetha mũtu wake, na number two, borithi kuonekana magĩtwarana na nyanake ciĩna kĩndũ gĩgwĩtwo icio iretwo goons ciĩna marungu, kĩu nĩ gĩko gĩkwenda gũkomithio tondũ because at the end of the day no mũhaka tũgĩe na sanity thĩinĩ wa security apparatus itũ nĩgetha tũgĩe, tondũ thĩna ũrĩa mũnene wĩkuo ngwĩre na nĩkĩo gũkoragwo kwĩ hinya gũtetera mũborithi ona angĩkorwo ndahĩtĩtie. They have instituted a culture of mistrust between the police na andũ, tũgakorwo ithuĩ ta andũ rĩ andũ arĩa mabatiĩ gũtũgitĩra rĩ tũtiramehoka, na thĩna wanjagia hau tondũ ingĩkwaga gũkwĩhoka mũnene ngwanjia rĩu gũkungunyĩra hau na macũngĩrĩra nĩ gũkorwo atĩ kwĩna thĩna ũkumĩra mũnene tondũ nĩ ngakũ accuse ũtekĩte ũndũ kana ũni accuse ũtekĩte ũndũ. Itanagũtunya mwaro tũnengere mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Mbae nĩguo atwĩre kana hihi nĩ kwĩ ũndũ ũrabatara wa kũgacĩrithia rũhonge rwa borithi noguo ũrendekithia kũgĩe na anti-riot police unit rĩ. Hihi kũrĩ andũ marekĩrĩra nganja kana DIG kana IG Douglas Kanja nĩwe ũrĩ in charge, na gũkonekana hihi ta borithi maramũkĩra mawatho kana mwerekera kuma kũrĩ honge ingĩ, na nĩkĩo ndarĩ in charge. Ona ũngĩrora ndũmĩrĩri yake ĩrĩa ambire gũthoma ya mbere nĩ ĩrĩa yacokire gũtũma athiĩ akauge nĩ sorry yathiĩ Senate na athiĩ bunge. Hihi we kũringana nawe nĩ ũkuona ta arĩ in charge, ũcoke ũrore yo hau sorry nĩ gũgũtinia marũa marĩa marandĩkirwo nĩ DIG, arahanire ta arĩ ndũmĩrĩri ũrĩa arekereria, no ena mũnene wake na rũhonge rwa borithi rũrĩa rũmwandĩkĩte NPSC no ndanandĩkĩra andũ acio marũa. Wa mbere mostly andũ arĩa makĩrĩ mwena wa ũng'ethanĩri nĩ mekwenda gũikia perception atĩ mũndũ wĩtagwo Inspector General wa polisi ndarĩ in charge ya borithi, no kwĩragwo kwa mujibu wa sheria yetu mũndũ ũrĩa wĩ in charge ya borithi nĩ mũndũ gwĩtwo Inspector General. That is number one. Number two, mũndũ ũcio andũ Mbae na arĩa angĩ marenda kũ-insinuate ndarĩ in charge rĩ ndokĩte akoiga nĩ atunyĩtwo mamlaka kana nĩ arandamainwo. Andũ arĩa marenda tu assume nĩ arandamainwo nĩ andũ arĩa me mwena ũrĩa. Niĩ I would expect naturally ũmũthĩ ũyũ ũngĩhe wĩra ndĩ mũcendo na ndanaheo wĩra, ũngĩhe wĩra ndĩ mũcendo njigue ndũrandĩa
ta mundu uri ohete gukorwo arugamirire kaundu nie ni ngweherera na ngwire riu ri na tondu wira uyu wahete nigetha nduteri na ndurenda nduteri ni gwika atia na therefore I'm expecting mundu gwitwo Kanja korwo ni muhinyiririo uguo andu meha marenda tutue ni muhinyiririe ni angiukite akamaut akoiga ati nie ndiraheo gitio ta mundu gwitwo Inspector General. Number 2, the Deputy Inspector General statement yo ararutire ri he is at the center. Na ni ukuririkana kuma last week kuria X na mitambo-ini wengi na TikTok na kuria kungi andu makoretwo makiuga marenda mundu ucio ehere. Na therefore it was very responsible of the Deputy Inspector General kweyumeria. You see, at the end of the day marua mau ni nyu mutarenda guthoma ma address etwo the National Police Service, which is the employment board, the employment authority ya borithi ya kumera kuona uria kuhana nie ni nguyeheria. Na therefore direciria ngania. Yes, na ndatigira ngania. At the end of the day that is the protocol ya borithi. Iyo niyo protocol ya borithi. It is the truth. No ageire kuga gucagura no kuoya wehera. You see naturally reke ngwire ungithie na ni wega muthome kindu gitagwo HR manual ya Kenya Police kana the Human Right Manual ya Kenya Police. You yarĩtio horo wa Deputy Inspector General if he is incapacitated. Mundu uri ofatie ko act immediately ni munini wake na mundu gwitwo Inspector General angiona gutiagiriire munyinyi wa Deputy Inspector General akorwo akigira iratu-ini icio ri ena rita ria kuoya ikinya ria ku appoint mundu uria ekwenda atonye hariku tondu ni wega tutikaingirie siasa thiini wa kindu gitagwo riri the HR kana the Human Resource Manual ile governor the Kenya Police na ni koragwo na kindu gitagwo the code of conduct. Na code of conduct icio itukanetio na human rights iria to entrust to thiini wa gatiba na other acts of parliament. Ni tacio riu ikuoyo itware muthigari ucio ratwikire ni ararathana igoti-ini tutige gutuika emotional about procedure and processes tondu togukira ruzini ukoiga Deputy Inspector General ndarabatie kuga munini wake ni ubatie urore atiriri human resource instruments ya Kenya Police do they provide for that process? Yes. Kanini muno marua maya mairari ona ni mogwenda guthoma ni ndina muhaha ngedige haha iguru ati mune yarathirwo. Furthermore, National Police Service has noted a group of goons armed with crude weapons in today's protest within CBD. The service takes great exception and does not condone such unlawful groupings. Such divisions will be handled firmly according to the law. Kegwire Njoroge witu maruta maya yani warathakia psychology ya Kenya ni kindu uri atiriri niki andu marakuo ndigukenda niki marakuo uguo marakuo Kenya andu matena hakiri hindi wajire kuga hati anga matirakondoni na nio maramagararia ri ngari cia borithi itirahuragwo mbica hau borithi o ino kana ino ni National Police Service makauga atiri the service takes great exception ati matiretikira marauga ati borithi matiranyita guoko unlawful group icio ciana kimae na thibu. Such individuals will be handled firmly at investigations are going on. Surely borithi maumagaria anake mathi kuhura andu macoke mauge ni turathi gwika uthuthuria nima no njurio umuthi. I'm telling you ona thirikari ikenda kuhenia andu kana guthondeka teramenya niki ireka ri nitie guthakira andu githemba giki. This is not nice. Tondu gioka kuga release uga na andu ni maoneka no ramumagararia wake na ihenya muno ndiko imwe tu ni ihenya ici reform urauga ati anga gukona anti loyalty gia na andu theke borithi kwicauria ciothe ciuria maandamano magio kuhandwo me borithi-ini maciria mothe meho uria Kenya marauga borithi nitie kwihitha maundu-ini macio mothe. Unfortunately ndi no hoti ucio tondu thimu cirahurwo tuku makioro muthie na muhure andu muthie na andu acakanja moke na mite mahure andu tauni it is instructions guyo ndumwe warora irari tondu ni ko muno na maundu ma economy na kina maundu macio mothe ni ngorongirora muno horo wa raia wa kawaida ri ungirora manama nduka iria cirahingirwo ira Njoroge andu cio no kumarutira mutuku kitwari horo wa ma. Now who is to blame? Tondu riri marokire niki ni gikuo kia Ojwang niguo haya riu muthe mangenda gutindika gikuo kia uria ningi ri muthenya ungi ningi niguo so why maundu mothe marakozwo nu ko thikari ni bange itie go provoke andu manda macio matingiko itie go provoke andu na juzi ndonire waziri auga riu ni undu ucio ri no kurugirira kiundu kia happen ndutwikira CCTV then at CCTV yari ho yari Central Police was there igithogothwo no andu aria marekwirwo
koguo ithu turauga atiriri inegene riro ni gututikae kura point ni igiri na ihenya muno summary ya mbere ni ati undu wa ira ni mwakiri maitu mararora sheria ciothe mone kana ni mekuruma borithi ni undu wa culpability besides mundu uri umwe thigari ya borithi cia Kenya still mena responsibility to nio marumagaria ngungi na andu aria manyitirwo on tape makiuga ni megutuma jeshi ucio no wa mbere megutuma thigari imonyanake wa keri turauga atiri Njoroge tutikwihithanira ni ndirahwira muno ndaiguira tha muno Waipoa tundu Waipoa maugite ira ona borithi ciao matiri nginya mishinga marathi guthuthuria borithi madepend na borithi guthuthuria borithi mekiona marekana ihenya Akenya marauga atiriri ni matie kunyita small fish makiuga twatwa igoti-ini ni ndu waikukia Ojwang hau ni hoto na tutikweherera na andu matigatwirete ati ithuĩ tutikatetere Ojwang tuwakirima Ojwang ni mwana wa Kenya na andu ndiko ici gutiri horo wa tribe ithu twarura Ojwang ta mundu wa Kenya juzi twena mwanake wetagwo Lemond Richard arwagirwo Elbagon yokuririkana story yo ucio wa igoti-ini hena andu manyitirwo no still uria watumanire maheo bia oragwo no turathuthuria niguo nukurikana Brian Odhiambo mwanake urorire moko-ini ma KWS kwa Naikuru na ciiko nyingi bũrũri wa Kenya na akiaga kiuria ni giki turauga atiriri ithuĩ please thaiciri kanja no wa Ngai okire agitwira complaint ucio ne warikire maundu mothe riu ekonwe complaint ri turauga atiriri na ni hekuirwo patirida witu discipline ugite he gikundi kihori gitongwetio no uyu uri then turakiuga atiriri ti gutira gwitwira drama gutwira hena andu meho mathire hena andu maranyitirwo ati ine unaona na maundu madaivatagwo ati mwanake ahurirwo ati andu mahirio makiheo njohi makihura mwanake no hethio ria akarura reke tuhe uhoro wa ma mundu uria tumukwana aikoni arenda biu gutuika state witness na heana uhoro wa ma wothe ni atia kuheana nuthu akiuga ati ni uhoro tutwara uhoro wa nakiana mathire makihura Ojwang agikwira cero no anyite kaboka point kau state witness ni kuga ati Njoroge ukawari horo waku wothe wama uingire state witness kuria uthie no wathi gatagati-ini tondu hena thiore ya karura thiore ya karura ni turenda twirwo atiriri uhoro wa karura wiho na ni amathire gwika uguo karura ni oke atwire uhoro wa ma tukwatuka hino akorohi ariho ni oke arie ma niguo riri uhoro wo tumenye tene no finally twenda kuwa gutie kuhithaniria tutirenda the small fish ni kurikana igokia Tomboya Githĩ hatirĩ mwĩtagwo Hassan Njoroge githĩ ndathire igoti-inĩ atuĩka nĩwe woragana no rĩrĩ harĩ ũrĩa watũmanĩte na ici andũ marauga atiriri ndikwenda kũhũrithio kĩwaĩ ũrĩa watũmanĩte ũrĩa wĩna ũhoro ũcio wothe tondũ reke ngwĩre nama gĩkundi kĩrĩa gĩatũmirwo kuoya Ojwang ti gĩa kawaida ko nĩ gĩa kawaida angĩathire ahũrwo bĩngũ mũthenya ũyũ ũngĩ athi igoti-inĩ ũrĩa tuonaga no nĩ kaũndũ karĩho karĩrĩ nĩ gĩtaga timu karĩho karĩ na some instructions nona meke ABCD koguo please ithu twenda kihoto no karuka ma nigucokeria ngatho no wega kugaria ora kuri mucia ndu muthi okahorerete wega na riu ri ni anjie kunyita point ni akomithia giko kiu tureke ngwire andu aya ni makenaga muno rimwe tukihura ithio kwenyewe makahura ruhi haria hena kihoto ri tukauga mundu ucio ri guko ti kwega Ojwang ndanoragwo wega Karuki ndanoragwo wega turu muthi ni Ojwang ucio ni my brother your sister neighbor yaku turi hau na ni hau mundu gwitwo Muchendwe gugwetete ati marwa ma IG deputy IG mandikirwo National Police Service Commission matiri handu mandikirwo wandikite for immediate release but you see marwa mau mandikitwo me make it is a press statement niwe police IG murenda andikire u munene wake kana ruhonge ruria rumwandikite ri ni ndamba ku National Police Service Commission NPSC you see at the end of the day it is a statement niwe mundu uria wi haria gatagati niwe reke ngwire ni tutige patapotea ici muthenya umuthi tukoiga turendehere rucio twehera tukanjia gukwishoni uria areherire bata munene ni ati ni areheririe maundu mau mangi mothe ri and you know ndiendaga kundwera muno maundu megie uhoro wa borithi no thuthuria tondu nie ndikwenda kwanjia gu speculate ta mbae tondu ndutaga wira Kenya Police na ndie ndaruta thiini wa thuthuria na ndikiri wakiri therefore kiria kinene ni ngihota kuga ta mwananchi wa kawaida ni ati ni tukwenda kuona kihoto gigiki kana number 2 turia atiriri hindi ria borithi yaruta statement ri murendaga borithi irute statement iria inywe murenda ka murenda ambae marendaga borithi
mamiandikire statement iria kuruta nigetha maruta statement, because at the end of the day ne gutucokeria ungieterera borithi yuge ati ungi and the truth of the matter na ni njugaga uguo na ndanoiga haha ringi na ringi ni ati ni turi thina tukoragwo naguo thiini wa muha na twitikire kana twage gwitikira kindu gitagwo riot gitirari kindu ati kirari common muno in the past thegia uhoro wa miaka ya 92 na uria tuonire tukihandle riot uria gutagiriire hindi ya James Orengo na aria angi na noguo tukite tuonete na therefore hindi ni ndoiga ati ni tukwendwo tugie riu na a very serious training on the anti-riot police ni kuona kuma hindi yo twari tondu tukiri tumwana tunini nawe hindi yo a Orengo maratengerio ri ona mbae matiakiri a miaka iyo ri tutie twahandå kindu gitagwo demonstrations na riot uria cibatie kuhandwo ni turi na gathina na ni turi na gap thiini wa Kenya Police na ni ngiuga o uria twakinyire handu tukigia na mathina ma ng'ombe kuiywo tugithondeka kitengo gitagwo the anti-stock theft unit ona riu twina uhoro wa maandamano twitikire ati kwina problem thiini wa National Police Service yo uhoro uria and then again it's also important to dirikanagia ati kindu gitagwo the National Police Service is an independent commission of our constitution. Na IG nigetha appointwo ageraga gabarabara kariku nigetha appointwo IG mundu gwitwo kanja aki appointwo ri mutongoria agigakinya positions icio ri atongoria acio riu me mwena uria wa mung'ethaniro ri amwe ao mari gatagati amwe ao mari raini-ini ya ku approve appointment ini ya mundu gwitwo kanja tondu nigetha utuike IG ri no mwaka uthie bunge kuria andu aria mathuritwo ni muingi mekite na therefore tutige gutinda tukianira guku ta borithi National Police Service ikoragwo under the command of the president tondu maundu mothe turaririria haha it is to the refer to the constitution tondu na right yo mbaya araririria ri iheanitwo ku ndenda tutanathie guikiria ri hari gatiba ya 2010 hindi yandikirwo ni yandikite uria Inspector General wa borithi ariheagwo wira through competitive gucindana na mundu gwitwo Kimaiyo akiheo wira ari Inspector General wa mbere gucagurwo competitively no thutha ucio wathokia mendwo niguo gituika giturwa kiu kirabatara an appointee wa president no agatwaragwo bunge for confirmation hihi hau niho twatereire ikinya korwo ni thuritwo nona Kimaiyo ari na kahinya ari nako nie hetwo wira ni muingi wa bururi kugerera njira iria yahuthikire na koguo ona uge ni ndinaguo hihi ni urona ta kungikorwo hau noho turi IG ni agire na power azijiganu ya go control borithi ndeciria atirire mundu gwitwo ithuĩ nĩ ithuĩ tweheire katiba ta Kenya na tukiuga we have vested the executive authority in the office of the president the executive authority na tugikira kindu gitagwo checks and balances na check and balances ya appointment ya mundu witagwo Inspector General ni andu aria mathuritwo ni muingi gwitu ri muru aikia kura makiria ma 100 ri matingiaiganirire bunge ya National Assembly magithurira mubunge wao nigetha athie na mubunge ucio aingira kuria ri niwe wina right ya tumuhete thiini wa article 1 iria yugaga ati we can exercise the power vested on us as a citizen directly kana indirectly indirectly tuka appoint mubunge na therefore hindi ria mundu gwitwo the president okiroiga ati mbae niwe gutuika Inspector General of Police andu aria muingi withurire ri nio membunge mathie moige ni urageire kana ha ni uraguire but you see turenda ati tuheni andu ai tutumatware ati mundu uria wina mahitia ri ni His Excellency the President tutirenda kwira andu atiriri amwe acio maragamba na mbae me microphone iguru ri thiini wa Hansard ya bunge na ndiroiga uguo na confidence because I have gone at it na tutigugukite kugwetha mundu gicunji kinene kia andu aria maravuatana na mbae mari raini-ini ya ku approve appointment ya mundu gwitwo Kome gutuika Inspector General of Police tutige kwaga kwira andu uguo ati yes no kiuria gako kiuma gucenjia aria twacenjirie niguo ndoiga atiri president nderitwo muthi oke arugamio ige mucendo ni Inspector General na gutuike uguo eritwo nominate Mbugua na Njoroge na Otieno na Odiek matwarwo bunge kana ureherwo ni andu megwitwo national itagwo the National Police Service makunengere appointee andu tana gatagati ka andu acio ma pre-qualify ri uge ndirenda Mbugua
thoguo yo atwarwo kuria gugwitwo National Assembly National Assembly emwitikire kana emurege na hau ni hodi amwe acio maranege na ri acio maranege na marari horo wa Inspector General na kiri mari raini na National Assembly Hansard can bear me with sawa atini amwe aria ma approve ile appointment ya Inspector General tuigue wone wa bae kamwira tuikiirie turugeitha kwa imwe turugure akegwire ndathikiriria haji kariteri nda imagine uria Wanjiku uria turariria reciria ndu no mwaka twi haha tugeciria uria reciria uria mundu wothe urarutire bia ciake ira nginya andu angi marathi hathara mwanake wiho mama Njoroge uria reciria ithu haha twina githungu kiingi tukiuga horo wa reforms aganti police maundu macio mothe Njoroge they don't matter the issue is lora comparison uria turathu umuthi na uria Kibaki athanaga Kibaki ni etikitie ndari na fia ni mundu wari confident in his own skin ni amenyaga ndi president but I'm just a team player niguo ni ri ndi haha Ngai ahete kahinda gagwika gagutungatira Kenya kahinda gakwa ni kanini koguo ri mundu wa Ngai giruta wira waku minister giruta wira waku borithi ruta wira waku thino atu na guo muthi ona ukorwo heirwo wira through parliament kana no nominate kana ni independent commission thimo no irira niguo no ukero uri gwika ucio niguo thina na tutire hau tondu ni hema ure no tuwi wa keri koguo ni tutie ku confuse Wanjiku na githungu kiingi ndire imagine mundu uria ira ararucire the whole town economy riria rirorire ira hau niho ni ndi ngauria tiriri Njoroge tondu hau niho turi tha ici ni ndai imagine muthenya uria kwa hampenire muthenya wa mbere na wa keri maandamano ma last year ati we ni urahingura chemist yaku na cai ni uranyuo na anake mebara maraitukira mbere akinaga nyimbo cia uzalendo niguo makinya hwaini makainuka that is what I'm looking at niguo ya wa Kenya niguo ratuma andu matimaje kuhurwo na the whole day njoke njui undu umwe ira he mwana kirariho Njoroge mama ni ahingurite nduka yake arona imwana ici ciratumitwo ciroka cikimemagia nduka yake na ena laptops niguo aroka rera borithi atiriri ndeithia ii mungitire I'm telling you before God borithi cigoka cikana ta iraingata nyanake iria ta itarenda mafinally anake marokire marabora nduka ya laptops na ni mwanake hiyo na nginya ndoi na ndakiri na ihoto cia kumenya horo wa insurance ciekwo uguo arehithira laptop ta ithano arehithira laptop ithano handu borithi iracokire ciroya ni uronire video borithi marahaicia borithi ya ngari ya borithi mena laptop irari hau ira irari hau ni ndiukanie kwaria kaundu itonete ingirwo ndute irari in the video lukano ru ruothe ni arokira raborwo borithi irarokite kwira ndeithiai ana ciramufora anake marakuwa laptop ira ciratigarite aroka arakuwa ire turaria hahari reke tukotu siria turaria ruo tombe tunyite ruo ruria Akenya mena ruo nikio ndiroria atiriri tukirikia ni kuona ta korwo munene wa borithi athuragwo ria Kimayu athuritwo ta uria gatiba yendekithitie tana cenjio ta hihi angire na uge na borithi mangire na structure njegega ngoire kaundu kamwe tuna ngwetana na kiugo kimwe tondu nie njikite utaramu wa maundu megi ukiria wathani na leadership na andu ciothe unfortunately inyamu ciothe nyingi ciacio cietagwo independent they are not independent ona yothe mathiite magathuthurio nginya riu tigarigo ino tigano mainstream executive nginya independent no irihurwo unfortunately ndauga uguo very conservatively na ndikwenda gutindigiria hau koguo ona akora thuritwo atia kana atia ri hatiri independence per se tondu the whole thing everything starts from the top Njoge ungeheo wigiriku wa studio no uri gubanga andu awaya na ki it depends uria we ukwendethie wenda gutiro ugifuata mundu uria wayo ndikarite wega na kiri it starts from the top mutongoria we hori ni etikitie we mwene ogo ni etikitie ri ne kureka bururi wani wega no ekonde etikitie kila kiru nenda gwika ndakwira unfortunately the independence you are talking about in all arms finally we are independent kero ukahwaini hado hanoreka atia koguo it's not more of which way Inspector General atonya whichever way the issue kurarigana no in charge kurigane kana ni araheo etoro finally reke twarie mari ona Inspector General ndo depend na ministry ndo depend na ministry ndo collaboration ndo ku depend na hongi gisha thirikari aikondo aheo we yathi ucio ri ukuhota kutero aku atia tobe tuikiria hanini tugicokereria tutikwaria cia borithi ringi mundu to mucendu turore ningi no wega tukihinga hau tugitige ninge gukihe Kenyans muhuhu muingi tondu nie nawe na mbae guti mundu ruta wira borithi
gutire mundu mwandike kuu gwa thirikari kuria ma appointagirwo na process ni wega gatwambe tuikirie kuheana ndeto tutari na uma wacio tondu icio no cietirwo muhuhu twambe tuikirie mwiroreri tugicokereria tuguthie na mbere na ikereka ringi na tugukorwo tunyitanire na ndagitari Peter Bayo ndumwe na Peter Mushedu tukimurika maundu mothi wa na mbere tugukorwo tukigua miario irakorirwe kiario muthenya wa ira ni aria mohetwo hindi ya wathani wako igĩtaugaga marauga